Ũroiga ndũrĩ ũndũ ũramenya na nĩwe ũtwarithĩtie ngari na ici nĩ mbia ciĩ haha mbagi-inĩ na nĩ kũiywo ciaiywo. Paul Mbũrũ ũkĩmuona kuma haraihu ahana mũndũ wĩihũirwo nĩ thayũ na ũratwarithia mũtũrĩre wake na gĩkeno kĩnene. Niĩ ndarĩ na ikuũ ithatũ ciothe njetereire hangman oke anjũrage. Ĩndĩ meciria-inĩ ma Mbũrũ, ngoro-inĩ yake nĩ rũgano rũihũirwo nĩ marũrũ, maithori na mĩtangĩko mĩingĩ. Nĩ njokagia ngatho kũrĩ Ngai tondũ niĩ ona ongorwo nĩ ndanyitirwo na ngĩthiĩ njera, niĩ ũyũ ndĩ mũgima. Na tondũ gũtirĩ mũthenya ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ, na riũa rĩaratha no nginya rĩthũe, riũa rĩa Mbũrũ rĩtũire rĩkingĩtwo nĩ itu rĩa ihoru na kĩmako, kũrĩa mwaka-inĩ wa 2001 atuĩrĩirwo gũkua nĩ mahĩtia oigĩte matiarĩ make. Niĩ ndiaiyĩte na ndioĩ gĩko, no kĩoho kĩrĩa ndathire ngĩtandĩkwo nĩ kĩoho gĩa kũũragwo. Niĩ nĩ makaga mũno na ngeiguĩra tha, no ngaga wa gwĩka tondũ niĩ gĩko gĩkĩ ndiekĩ. Kũrĩ tarĩki 17 mweri wa mũgwanja mwaka-inĩ wa 2001, Mbũrũ na ũrĩa warutaga wĩra wa taxi arauga aumaga kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kũrĩa agĩrĩte mũthii. Nĩ ndakorirwo nĩ andũ kĩroko erĩ makĩnjĩra marenda gũthiĩ Naikuru, na tũkĩarĩrĩria mbei na tũkĩerewana na tũkĩanjia thabarĩ. Rĩu twarĩkia gũkinya Naikuru rĩ, harĩa mendaga gũthiĩ, mendaga gũthiĩ he handũ hetagwo Langalanga, opposite ya Langalanga rĩ, nĩ kũrĩ na estate o hĩndĩ ĩ kũu, kũu nĩkuo mendaga kũingĩra. Na twarĩkia gũkinya kũu rĩ, nĩ makĩnyonirie harĩa ngũpaki ngari, na manyonia o magĩcoka makĩnjĩra ndĩmeterere hau makĩingĩra. Kaingĩ matereba matikoragwo na mĩhang'o ya kũria athii kĩrĩa marenda, bata nĩ marĩhwo. Mbũrũ agatarĩria oire andũ erĩ kuma Jomo Kenyatta, no mbere ya makinyĩte Naikuru, ngari yake yakuĩte andũ ana. Kũrĩa airport twoimire na erĩ, Kangemi harĩa hetagwo Warũkũ tũkĩoya andũ erĩ, na Girigiri harĩa hakuhĩ na weighbridge ĩrĩa ĩ Girigiri rĩ, tũkĩoya mũndũ ũmwe. Mbũrũ akauga ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe ndamenyaga nũ akuĩte, ũndũ ũrĩa okire kũmenya yarĩ mĩkora ĩrĩa yabangĩte kũiya biacara, na mbere ya makinyĩte Naikuru athĩtwo ahĩtũkĩre icocoro itiganĩte. Moima na mbagi rĩrĩa maingĩrire makĩnjĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũkũgĩra gũkũ gĩetereirwo Jomo Kenyatta na kĩrathiĩ Chelsea, by thaa ithano na quarter twagire gũkorwo tũgĩkũra, twagire gũthiĩ na ndege ya thaa ithano. Rĩu rĩ, nĩ waigua rĩu ndĩrendwo ndeng'ere, rĩu nĩ twaumĩra rami, hakĩrĩ ũndũ ũngĩ githĩ ti ũgĩkinye ngari yũke. Na thutha wa athii aya gũtabania wĩkinaĩ wao, nĩ mamũririe amacokie Nairobi. Ũrĩa matamenyaga nĩ atĩ riboti ya ũici nĩ yakinyĩte kũrĩ maabithaa a borithi arĩa mametereire flyover. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũthigari ũcio ekire moko ũguo rĩ, niĩ ndonire road block yanyitithanio na ndiĩcirie ũndũ tondũ ndagĩciririe no, no, no style yao ya gũgĩceka ngari tondũ niĩ ngoro yakwa yarĩ theru ndirĩ ũndũ ndoĩ. No hĩndĩ ĩrĩa twathire harĩa mbere tũkĩrwo tũige ngari kando. Aya hĩndĩ ĩrĩa monire ngari yerwo ĩrutwo rami-inĩ ĩigwo kando rĩ, mũndũ ũrĩa warĩ gĩtĩ kĩa mbere nĩwe warĩ wa mbere kũrũga. Ahingũrire mũrango agĩcomoka na mũthiĩre ũrĩa athire mũndũ ũcio ndanyitĩkanire. Aya angĩ nao mũndũ ũrĩa warĩ gĩtĩ gĩa thutha mwena ũcio wa left kũrũga agĩciria kũra ũcio nĩ arathĩirwo hau agĩkua. Ũyũ ũngĩ nake endaga kũrũga arũge mũkĩra ũyũ ũngĩ, ũcio akĩrũga akĩnyitwo, na ũyũ ũngĩ nake akĩrũga akĩnyitwo, mũhuko ũgĩtigwo ha. Na harĩ ũrĩa warĩ gĩtĩ kĩa mbere nĩ atigire kamũcinga haha gatagatĩ ga itĩ. Ũndũ ũngĩmenya. Na thutha wa Mbũrũ gũikio ngono, ndahotire kwĩrica kumana na mathĩna maya, kũrĩa atwarwo igoti-inĩ amundirwo kĩoho gĩa gũitwo. Haha mũtũrĩre wake ũkĩoya mwerekera mwerũ, kĩambĩrĩria kĩa mĩtangĩko, na kũrĩa arĩ njera erirĩirie gũkua atoragĩtwo. Nĩ ũhoro warĩ mũritũ mũno tondũ harĩa hĩndĩ ya gwĩtetera rĩ, ũmenye ta rĩu niĩ ndanyitirwo ngari-inĩ ngĩtwarithia nĩ niĩ ndarĩ ndereba nguĩte mbeca cia kũiywo Ciraereweka nĩ cia kũiywo. Ona ongorwo ndiarĩ kũu kwa mbeca ciarutirwo rĩ, mbia ici harĩa cianyitĩirwo niĩ nĩ niĩ ndatwarithĩtie ngari ĩrĩa yakue. Na ona thigari kĩũria kĩrĩa cianjũragia hau, na niĩ ndimatuagĩra mahĩtia, nĩ atĩrĩrĩ, ũroiga ndũrĩ ũndũ ũramenya na nĩwe ũtwarithĩtie ngari, na ici nĩ mbia ciĩ haha bagi-inĩ na nĩ kũiywo ciaiywo. Mbũrũ agatarĩria kwa ihinda rĩa maita 3 nĩageretie kwĩruta muoyo amu mũtũrĩre wa njera ti mwago, akoiga. Mũndũ kũrĩa agũrũkaga akahona atanyuĩte ndawa, ũgetua mũgũrũki, ũgacoka ũkahona na ndũrĩ ndawa ũnyuĩte, tondũ ũroraga ũkona maũndũ mothe nĩ same. Wĩgũrũkie kana wage kwĩgũrũkia no ũndũ ũmwe, tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩkwo na gũtirĩ tha ũngĩiguĩrwo atĩ tondũ nĩ wegũrũkia. Na ona ũngĩgũrũkia ũtuĩke nĩ watuĩka serious na ũgũrũki ũcio, nĩ hĩndĩ waingĩra mwaki-inĩ, tondũ wandĩkagĩrwo ndawa ciĩtagwo Modigate macindano, na cindano icio nĩ njũru mũno, cionjetie andũ aingĩ mũno kũrĩa njera. Ũndũ mangĩ weka rĩ, kahĩtio kanini rĩ, wahũragwo nginya ũgakua, na wahũragwo nĩ thigari icio. Na tondũ ngari ĩrĩa njetereire no ĩyo ya gĩkuũ rĩ, niĩ nĩ ndonete ndĩrute muoyo. Nĩ ndageretie ũndũ ũcio maita 3. No ĩ hihi gwathire atĩa akĩrekererio? Ngenagĩra mũno ũtongoria wa Rais Kibaki, tondũ mũthuri ũcio thĩinĩ wa andũ 4,500 arĩa matuĩrĩirwo gũkua mwaka-inĩ ũcio wa 2009, nĩ ũndũ wa tha ciake arĩ na ũhoti wa kuga andũ acio moragwo tondũ sheria yaugĩte ũguo. Nowe handũ ha kuga andũ acio moragwo, atũhonokirie akiuga tũrutwo condemn, tũtũre muoyo, tũkoragwo maica, no tũtikae kũragwo. Na ũririkane atĩrĩrĩ, kũrutwo maica kũu rĩ, kũrutwo condemn ĩyo gũikio maica rĩ, yarĩ njĩra ĩmwe ya niĩ kũinũka. Gĩtũmi nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kũu condemn, ndingĩandĩkire appeal. Kaingĩ rĩrĩa andũ mahutio nĩ mathĩna ta maya, wĩtĩkio wa mũndũ nĩ wenyenyagio, na ona thengia ya Mbũrũ gwĩkĩrĩra nganja kana hihi nĩ kũrĩ Ngai, ũmũthĩ akauga nĩoheire arĩa mamũikirie mathĩna-inĩ maya. Ti ũndũ nderwo ngakorwo ndĩ mũmũ, aa, ngĩhũtha ngoro yakwa na niĩ mwenyewe itegũtindĩkwo nĩ mũndũ, ngĩciria nĩ wega honoke. Kũrĩ we mbeũ njĩthĩ kana mũndũ o wothe ũreciria gũtabania waganu, nyitai kiugo gĩkĩ na mũtikanarekie. Niĩ ndoimire kũu kwĩna andũ 2,800. Na warora population thĩinĩ wa andũ 2,800, population ĩrĩa nene nĩ young generation. No wamarora hĩndĩ ciothe maikaraga methikĩire. Gĩtũmi nĩ kĩ? Maica marĩa twacokire tũgĩkora nĩ maica mangĩ matagĩrĩire gũikarwo nĩ mũndũ wa kawaida. Rĩtana rĩa Mbũrũ nĩ ũrĩa angĩhota gũcokereria mũtũrĩre wake wa o mũthenya, kuona kaingĩ andũ ta aya nĩ mathitũkanagio. Mũndũ hĩndĩ ciothe gũkorwo athiĩte kĩoho-inĩ kana gũkorwo njera, andũ aingĩ nĩ manyitaga ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. No makariganĩrwo atĩrĩrĩ, kũrĩa njera rĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo me kũu innocent, andũ matekire gĩko, na andũ acio matakoragwo moĩ gĩko nĩo makoragwo makĩhatĩrĩrio mũno nĩ cioho. Family nĩ yacambaratikire tondũ mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno, na gũkora andũ marĩ stable rĩ, kwĩna hinya tondũ andũ aya ndwamatigĩte handũ atĩ maikarage haha magĩkaga ũũ kana ũũ. Mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria. Ingĩaga kwaria, tũrĩcemanagia na ta rĩu no wone ndĩhumbĩte ũguo, wone ndĩna kagoti kega karacaina caina haha, wĩcirie mũthuri maũndũ nĩ manyorokire. Wapi? Nguo ĩno nĩũĩ no ũheo? Nĩgetha mũndũ angĩenda kũnginyĩra rĩ, akahũrĩra tũkaranĩria, kana angĩenda kũnjũria kĩũria nĩ 0790 35 71 95. Paul Mbũrũ no kĩonereria kĩega kĩa atĩ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia, na ũma no ta mũtumia mũritũ, ona angĩgeria kũrĩhitha no rĩrĩte nguo. Ona thutha wa gũtangĩka kĩeha na maithori mĩaka 20 arĩ njera-inĩ nĩ kaũndũ atekĩte, mũthia mũthia Mbũrũ nĩarekererio kuma njera na rĩu arĩ na wĩyathi wa gwĩka ũrĩa angĩenda. Handũ-inĩ ha Mount Kenya TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mary Mũnjirũ wa Mũngai.